Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna Baba yangu na kuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Amen. Matendo yako Mwenyezi Mungu tunayajua, tumeyasikia, tunayaelewa. Tunashukuru Mungu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgakĩra Ngai witũ nĩ thengiũ. Mwĩroreri tũĩ hamwe nawe, mwĩroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na no atwĩkĩte maũndũ mega, na tũgagĩcokia Ngai witũ, tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ mawĩko make, tondũ nĩ atwĩkĩire
ona niĩ ndĩrĩ o haha no anjĩkĩire tondũ nĩ ndĩrakoretwo ngĩhoya Ngai ngera Ngai akĩririkane ndungata ici cirathiĩte gũtwara ndũmĩrĩri yake mũciĩ wa Mombasa na tondũ nĩ mathiĩte na magacoka marĩ thayũ twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ amwe aitũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩguo raumagarĩte na rĩu tondũ mwĩrĩ wa Kristo naguo nĩ ũratigĩtwo gũkũ rĩ tũngĩkiuga atĩa o tiga twĩrire Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ mawĩko make amatwarĩte na akamacokia ũguo Ngai witũ akoya mũkĩrĩ ogoci nawe ũranyitanĩire hamwe na ithuĩ ona ihinda-inĩ rĩu rĩa gũkorwo twĩ Mombasa ihinda-inĩ rĩu rĩa gũkorwo twĩ gũkũ tũgakĩra Ngai nĩ wega igũrũ rĩaku Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ihinda rĩrĩ nĩ twatonya thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai nĩgetha tũkĩmũthathaia hamwe na thathaia a mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matatigagwo na thutha Ngai akĩmarathime na akĩmeke wega nĩ tondũ no tũthiaga na kũmona ona roho-inĩ ona inyuĩ mũtuonaga TV-inĩ no tũmuonaga na tũgatĩĩa Ngai igũrũ rĩanyu ũguo Ngai wa muoyo arokĩmwĩka maũndũ mega na amũmenyagĩrĩra mahinda mothe na amwĩkĩrage hinya nĩgetha mũkahota kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũgakĩhota kũigua maũndũ marĩa mamũkinyagĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũgakĩhota kũigua ona nyĩmbo cia kĩrathimo iria ciumĩte gũkũ mũciĩ wa Theophilus TV ũyũ ũtarĩ maũndũ maingĩ no kiugo tu no kũhũnio tu no kũihũrĩrwo ukihingura thaa 11 ugakorana na our bishop ukaihũrĩrwo rwĩga rwaku ukiuma thĩinĩ wa nyũmba yaku ukauma wĩ mũrathime nĩ tondũ Ngai nĩ agakoretwo akũihũrĩire kũhĩtũkĩra our archbishop Ngai akũrathime rũcinĩ rwa thaa 11 ndũgaceragĩrwo ndũgakomage arahũkaga ukera Ngai nĩ ngwenda gũtwarana nawe nĩ ngwenda kumagara hamwe nawe na nĩ ariumagaranagia hamwe nawe wathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũkarĩkia kũigua ũrĩa arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũguo rĩ wĩ karibu sana ona thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mahoya ma rũcinĩ hamwe na our archbishop John Githiri na Ngai agĩgwĩke maũndũ mega wathikagĩrĩria nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ona twacemania mwanjĩra ũmũthĩ nĩ tũiguire kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ nĩ tũhoeirwo Ngai ngagĩkena na ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũmenya naguo mwĩrĩ wa Kristo no ũragĩthiĩ unenehete mahinda marĩa ũraigua kiugo na gĩgatuĩka gĩa gũteithia ngoro yaku Ngai akũrathime tũgagĩcoka tũgagĩũka o tũkĩte tũkĩiguaga nyĩmbo cia kĩrathimo tũkĩiguaga ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩkĩra thĩinĩ wa Theophilus TV ona thĩinĩ wa bũrũri witũ tũkaigua twakinya thaa ĩmwe Ngai witũ agatwĩka maũndũ mega na agatwarahũrĩra ndungata yake arĩwe bishop Recho Ngai witũ agagĩtwĩka maũndũ mega kũmũhĩtũkĩra tũkaigua kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra tabarĩra ya ũthingu na ũtheru Ngai wa muoyo nawe hau agakũtanahĩra agakũihũrĩra kũhĩtũkĩra kanua gake agakũnyuithia kũhĩtũkĩra kanua gake ũguo Ngai witũ githĩ ndakĩrĩ mwega gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ithuĩ tũgagĩkena mũno tũgĩkinya ningĩ thaa 4 tũgoka tũgathathaia hamwe nawe mũthathaia hamwe na ithuĩ tũrĩ hamwe na athathaia arĩa tũthathaiagia nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkathathaia rĩtwa rĩa Ngai na tũgathiĩ na mbere o tũkĩmũhoyaga nĩgetha atuĩke mũteithia witũ nĩgetha tũgathathaiagia kũringana na ũrĩa we endete na tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ waku we ũkoragwo wĩ hamwe ĩmwe kwa ĩmwe hamwe na ithuĩ ũgĩthathaia Ngai na ngakĩririkania ona tũirĩtu twa Jesu tuothe harĩa tuothe twarũma tũirĩtu tũrĩa Ngai athurĩire nĩgetha tũtuĩke twa gũthathaiagia hamwe na ithuĩ wĩ mũkũrũ ona wĩna mĩaka 70 ũrĩa ũkairĩtu ka Jesu nĩ tondũ nĩwe baba witũ na nĩwe watũrehire gũkũ thĩ ĩno ena mũbango mwega igũrũ rĩaku na rĩakwa ũguo rĩ Ngai wa muoyo ndagĩkũrathime na ngakwĩraga atĩrĩrĩ mahinda marĩa mothe ũrĩnyitanagĩra na ithuĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ Ngai ndakanareke ũkauma ũguo agakũgayagĩra kũhĩtũkĩra ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaia kũhĩtũkĩra tabarĩra ciothe iria cikoragwo gũkũ ona
kuhitukira mahoya ma o mweri maria makoragwo kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini agakugayagira na ugatuikaga wa kwigira na kindu. Riu nĩ ihoya riakwa rĩrĩa ingĩkũhoera na njuge wamũkĩrage o kĩrĩa gĩ gĩaku waingĩra mũciĩ wa Theophilus TV. Ũguo ngakiuga atĩa, ngauga Ngai wa muoyo akũrathime na ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũkwendete na tũkwendeire ũũ tondũ nĩ wendete Ngai, nĩ tondũ wĩ wa mwĩrĩ witũ, mwĩrĩ wa Kristo, mwĩrĩ wa Kristo. Eni ukiri wa mwĩrĩ wa Kristo na ithuĩ tukakĩigua gũkwenda nĩ kũmenya atĩrĩrĩ wĩ kĩĩga kĩmwe gitu. Ngai wa muoyo akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ haha thĩinĩ wa studio tũgagĩkenerera Ngai na tũkambararia Ngai. Na niĩ ngetwo Pastor Betty na ndute ũira wa ngoro yakwa harĩ we. Ngai wakwa nĩ ahonoketie kumia rĩrĩgana rĩa ira, ndigwĩte gũthangania harĩ we, ndĩraigua kwĩĩkĩra hinya onokorwo gũtiagĩte maũndũ marĩa mokaga gũtũma tũrwo nĩ hinya, no nĩ ndĩkĩraga hinya na nĩ ndĩkĩrĩte hinya ngera Ngai nĩ kaba angĩndeithia nduĩke mũhotani o ta ũrĩa we erirwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio, akĩrwo etirwo akĩharũrũka etirwo atĩrĩrĩ atĩ mũtorania na agĩtwo o wa gũtoranagia. Na niĩ ngakena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ nũmĩrĩire mũtoria na nowe wa gũtoranagia hĩndĩ ciothe. Ũguo rĩ marĩa ndĩrĩtũnganaga namo ngehe hinya ndĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ tondũ nũmĩrĩire wa gũtoria no ũcio wĩtagwo o wa gũtoria. Ũguo rĩ rĩtwa rĩa Ngai ngarĩgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩtwa rĩa Ngai ngaigua tu kũrĩambararia na ngaigua tu kũmwenda mũno na kũmũtũgĩria na kũigua tu kanua gakwa no gatinde gakiuga ũhoro wa mawĩko make, ũhoro wa wega wake, ũhoro wa ũtugi wake. Ona ũrĩa ndugĩte naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ti kwagĩrĩra njagĩrĩire gũkĩra arĩa marokirio mocarĩ rũcinĩ, no nĩ ũtugi wake akanduga naguo. Ona ti kwagĩrĩra njagĩrĩire gũkĩra arĩa me mathibitarĩ-inĩ, no nĩ ũtugi wake na tha ciake njigũ cigakĩnjihũgĩra ngagĩkorwo ndĩrĩ o hau nĩgetha tũkĩaranĩrie nawe, nĩgetha tũkĩrane nawe ũrĩa Ngai witũ arakĩenda. Na tũgagĩcoka tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ tũmwĩraga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũngĩhota tũtarĩ nake. Ũguo tũkamũcokeria ngatho Roho Mũtheru, tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia arĩ we wiki mũteithia witũ, nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe ona ikinya ona rĩmwe, ona kiugo gũtirĩ kiugo tũngĩhota kũruta Roho Mũtheru tũtarĩ nawe. Ũguo tũgagũtĩĩa tugakwambararia na tugakũgoca na tugakũnyita ũgeni ngoro-inĩ citũ, tugakũnyita ũgeni kũrĩ aya me Facebook, tugakũnyita ũgeni ona kũrĩ aya me YouTube, ona kũrĩ aya marĩ bũrũri wa ũgeni, tugakũnyita ũgeni Roho Mũtheru, nĩgetha ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũthathaiya Ngai ũgĩkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ndugatũtiganĩrie ona ndagĩka ona ĩmwe, nĩ tondũ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ twĩnyihĩtie tũkĩte oro hau ũthiũ-inĩ waku, nĩgetha ũgĩtũteithie no nĩgetha ũgĩtũkinyũkithie tũhote gũthathaiya hamwe nawe na tũkĩhote kũhoya oro hamwe nawe, tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia na kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũrĩte njĩra-inĩ ciaku Roho Mũtheru, tũgakĩkũhoya tu nĩgetha ũgĩtũcokie njĩra-inĩ ciaku, nĩgetha ũgĩtũiguĩre tha na ũgĩtũrekere tũhote gũtwarana hamwe nawe, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ mũtheru na gũtirĩ handũ ũingĩraga harĩ na gĩko na nĩ ugaga ndũtũraga nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Ũguo na ithuĩ tũkahoya tu gũtherio nĩwe, na nĩkĩo tũkũingĩra ihoya-inĩ tũrĩ hamwe na mwĩroreri, nĩgetha tũkĩhere mehia, tũkĩhere mehia maitũ, tũkĩhoe gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũgĩthathaiye tũrĩ hamwe na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagwĩtĩkiria gwĩtĩkĩrĩka, ona niĩ nĩ ndetia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona arĩa othe tũkĩrĩ nao studio ĩno ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka, ona indo ici ciothe ciratũmĩka thĩinĩ wa studio ĩno ndaciĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
rekei tuhoye. Baba nĩ twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa tũĩ, ũrĩa ũtatũtigaga, ũrĩa ũkoragwo hamwe na ithuĩ ona mahinda marĩa twĩrigĩtwo, ona mahinda marĩa tũrĩ bũrũri wa kwĩrigwo, mahinda marĩa tũrĩ bũrũri ũrĩa tũtaremenya nĩkũ tũrĩ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ngagũcokeria ngatho na ngakwambararia arĩ we wiki Mwathani, arĩ we wiki Ngai ũrĩa ũtũire ta ũrĩa tũraga. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, ngĩgũtĩĩa na ngĩgũkumia igũrũ rĩa mwĩroreri witũ mũthamaki, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩake Ngai ithe witũ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na niĩ ngarũgama ithenya-inĩ rĩakwa Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ njũĩ Mwathani we nĩ ũharũrũkaga harĩa harĩ na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Ngai ithe witũ. Mahinda marĩa Ngai ithe witũ ũrarorire Nuhu, Ngai baba witũ ũronire mũthamaki arĩ mũndũ mwagĩrĩru mbere ya maitho maku Ngai, ũrona mũthamaki arĩ mũndũ mũkũigua, nawe ũraharũrũkia ũhonokio, ũramahonokia kuma kũrĩ mbura nene mũthamaki ya gĩkuũ Jehova Ngai. Mũthamaki nĩ wega Jehova Ngai, na ithuĩ nĩkĩo tũrahoya baba witũ ũtũririkane mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo mũthamaki tũtheretio nĩwe, tũtuĩtwo kĩrĩa wendete mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gĩgũthathaiye na gĩkũgoce rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai ũrĩa twendete, ũrĩ Ngai ũrĩa twendete na ngoro citũ gũgũkumia na gũkũgoca na gũkwambararia mwene hinya. Gũtirĩ na ũngĩ tũĩ o tiga we mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, we wanahonokia ndungata ciaku cia tene mwene hinya, we wanaringa ciama ũkamonekanĩra Ngai ithe witũ, ona mahinda marĩa ciana cia Isiraeli ciaumĩtwo nĩ thũ thutha Ngai ithe witũ, wanaringa ciama Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ũkĩmahonokia na ũkĩreka matũre na mahĩtũke ũkĩmaninĩra thũ cia mĩtũrĩre yao, thũ iria ciatuĩkĩte cia kũmateng'eria Ngai. Na ithuĩ tũkĩte mbere-inĩ yaku Mwathani, tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia baba witũ, nĩ tondũ ona ithuĩ tũtiagĩte o thũ mũthamaki iria citumĩte thutha mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai, na nĩkĩo tũrakũhoya na tũgakũnenehia mwene hinya, tũgĩkũhoya ũtũninĩre thũ citũ, ũtwehererie thũ citũ mũthamaki, na mũno mũno makĩria iria igiragĩrĩria wĩra waku ũthiĩ na mbere Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa, cieherie nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ ũhoti. Tũgagũtĩĩa mũno na tũgakwambararia mũno, ũrĩ Ngai mwega, ũrĩ Ngai wa kwĩhokwo, na nĩkĩo ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ cikwĩhokete mũthamaki, maitho maitũ makarorio na kũrĩ we Ngai ithe witũ, nĩgetha baba witũ tũgũkaĩre igũrũ rĩa mathĩna maitũ, igũrũ rĩa merirĩria ma ngoro citũ Mwathani, marĩa twĩrirĩirie kũringana na ũrĩa we wendete Mwathani Ngai wakwa na Mwathani wakwa, tũgagĩkũgoca na tũgakwambararia, nĩ tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ ũngĩ o tiga we wĩkaga maũndũ ma kũgegania Jehova Ngai, we wagegirie Zakaria ona arĩ o mũkũrũ mũthamaki, Jehova we wagegirie Sara ona arĩ o mũkũrũ mwene hinya, Ngai wakwa we wagegirie Shadraka na Meshaki na Abednego Ngai, we wamagegirie Ngai wakwa, makĩona ũnene waku, makĩona hinya waku, na ithuĩ no tũtũrĩte tuonete ona tũthomete hinya waku kũmahĩtũkĩra Jehova, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekire, tũkagĩa na hinya ngoro-inĩ cia kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ona mahinda marĩa tũgereire mwaki-inĩ, wĩ Ngai ũtahotagwo nĩ mwaki, we wĩ Ngai ũtacinĩkaga nĩ mwaki. Jehova nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, wĩ Ngai mũthamaki ũtahotagwo nĩ nyamũ cia thĩ, Jehova hinya waku nĩ wa kũgegania. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, amũkĩra ũgoci wothe mũthamaki, wĩ Ngai ũtaroraga wanake kana ũkũrũ, woka kũrathima Jehova Ngai ithe witũ, ũrathimaga ũkũrũ-inĩ na ũkarathima wanake-inĩ Jehova, tũgagĩkũgoca na tũgakwambararia. No ũngĩ ũkĩhuana tawe Mwathani, no ũngĩ tũngĩkĩgerekania nawe Jehova Ngai, gũtirĩ tawe mũthamaki, Jehova ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ona ningĩ ta ũrĩa ũtũraga tene na tene Mwathani, tũrakũgoca
na tugakunenehia Baba. We utaroraga okuru, we utaroraga miaka Mwathani, we utaroraga muthamaki, igiriria muthamaki iria ciri mbere muthamaki ugiuka kurathima Jehova. Gutiri kigiriria kingi kugiriria Ngai mwega, gutiri muthamaki roho kana kindu kana mundu ungigiriria uke wiki uria wendete Mwathani. Jehova no gukugoca tugukugosha iguru ria maundu maria mothe tungikorwo turagerera Baba, ni tondu muthamaki ni tugereire Ngai. No undu ni atiriri Baba, ati ndurekete tuhoteke kana tuthire ni mo Jehova, no urekete tugerere maundu-ini macio Mwathani, no gatuika wa guturugamia, no gatuika wa gutuhe hinya Mwathani. Jehova ni twagucokeria ngatho, Jehova ni twakwambararia muthamaki, ni tondu ni uwi muthamaki. Ona maria mothe tukoretwo tukigera ona mawira-ini, maria mothe tukoretwo tukigera ona kuhitukira ciana, maria mothe tukoretwo tukigerera muthamaki ona kuhitukira mirino na nyama ici cia guthira Ngai. Baba witu, no ni gikeno gitu ni atiriri Baba, ati ndurekete tuthirire maundu-ini macio Baba, no uturugametie Baba, no utuhete hinya Mwathani, na nikio turetwo ciana ciaku muthenya wa umuthi Ngai, na gwitwo ciana ciaku muthamaki, tukagia na uhoro wa gwitira, tukagia na uhoro wa kugia na hinya mweru, ni tondu ni urekete twitwo twana twaku Ngai ithe witu. Tugagigucokeria ngatho na tugagikwambararia muno makiria Baba, ni undu wa wihokeku waku Ngai. Jehova Ngai, nduri waga kwihokeka miturire-ini itu, uturite wi mwihokeku Mwathani, wakinyirira ni muoyo Jehova Ngai, ukihokeka muthamaki Baba, wakinyirirwo ni afia muthamaki, ukihokeka muthamaki mwega, wakinyirirwo Baba witu ni ugima wa mwiri Ngai ithe witu, ukihokeka Mwathani, wakinyirirwo ni tukiumagara Jehova Ngai ithe witu hari thabari-ini citu muthamaki, tuthiaga na tugacoka Baba witu, wihokeku waku tukawona mahinda maria turaingira nyumba Mwathani tutari atihie muthamaki, ona twina thayu na twina ugima wa mwiri, twina undu wa gukwira ni thengiu Baba, twina undu wa gukwambarariria rucini rwa umuthi. Amukira ugoci wothe Baba witu, Jehova Murungu uri tha, wihokeku waku Ngai tugutura tuwihokete, wihokeku waku Mwathani tugutura tuucuthiriirie. Ni tumenyete tutiri na Ngai ungi, o kumia guciarwo, o kumia ithomero ria Sunday school Mwathani, o kinya tukite ugu tugoka teenagers, tugakinyira ugu tugoka youth, tugatuika athuri na atumia. Jehova, tumenyete wi Ngai, tukumenyete ta Ngai witu, mutumenyereri kumia guciarwo, kumia nda-ini cia aciari aitu. Ni tukumenyete wi mumenyereri, ni tukumenyete wi muturugamia, wi mutuhithi twana tungana na mogwati. Unini-ini witu mogwati ni maingi, no wihokeku waku Ngai ukionekana thiini wa miturire itu, tugikinya ha tukinyite muthenya wa umuthi, tungiuga ni tha ciaku Ngai tutihititie, tungiuga ni wihokeku waku Ngai tutihititie, tungiuga ni utana waku Mwathani tutihititie. Ni wega twanakorwo mitino-ini ya mithemba, ndwanareka tukwire mitino-ini, twanakorwo mogwati-ini, ndwanareka twanakorwo muthamaki tuikirio na maroho ma gutunina, no ndwarekire maroho macio matunine. Ni twagutia, ni twakwambararia, twanakorwo Mwathani turi mawaganu-ini Ngai, na tugakorwo tukimenya ati ni mawaganu Ngai,
Twanakorwo twĩ mawĩhi-inĩ ma mĩthemba na tũgakorwo tũkĩmenya ndwanareka tũthire, ndwanareka, ndwanatũtiganĩria kũrĩ maroho marĩa matũmĩtwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, ndwanatũtiganĩria kũrĩ ciĩko-inĩ ciĩ magigi mbere ya maitho maku, ndwanatũtiganĩria. Nĩtwagũtĩĩa. Thank you, thank you. Thengio kuma gũciarwo, nĩtũragũcokeria ngatho cia kuma o ũnini-inĩ witũ, tũragũcokeria ngatho cia gũtũmenyerera kumia twĩ nda cia aciari aitũ, ũgĩtũmenyerera, ũgĩũka ũtũmenyereire mũthamaki tũgĩciarwo tũtiathirire, kũrĩ makuire mahinda macio twaciaragwo, ona matiarĩrire. Ngai, ũkĩrĩ Ngai mwega mũmenyereri, ũtũrori, tũgĩkinya ihinda rĩa gũthiĩ Sunday school, mogwati makĩingĩha, tũkĩenda kũninwo nĩ thũ, no ũgitĩri waku Mwathani ũgĩtũgitĩra, ũgĩtũmenyerera, ũgĩtũrũĩrĩra. Wĩ Ngai, tũgĩkinya tũgĩkorwo yuthi Mwathani, gũgĩkorwo na angĩ mendaga gũtũninĩra yuthi-inĩ Mwathani, gũgĩkorwo na maroho mendaga gũtũninĩra teenagers, teenagers-inĩ Mwathani, tũtiathirire, tũtiathirire, nĩkĩo tũracokia ngatho o kumia oro hĩndĩ ĩyo Mwathani. Tũkĩingĩra ũirĩtu-inĩ na wanake-inĩ Ngai, angĩ magĩthira magĩtũtiga oro hau Mwathani, ũgĩtũrora na ritho rĩa tha. Wĩ Ngai, na rĩu tũrĩ atumia na athuri, ona anake na airĩtu, ndũigana gũtũtirika Ngai, ndũigana gũtũrekereria kũrĩ thũ, tũkĩnyitwo mĩgwate kũhĩtũkĩra kĩrĩa waugĩte nĩ tũgatuĩka, tũgĩikara tũteyũĩ, tũgĩikara tũtegwĩtaũkwo. Ihinda rĩakinya, ndwagirĩrĩirio nĩ mũndũ kana kĩndũ gũtũtua kĩrĩa wendete, nĩtwakũgoca, nĩtwakwambararia, amũkĩra ũgoci, tũkĩhĩtũkĩra moko-inĩ maingĩ, moko-inĩ meharĩirie gũtũnyita na gũtũtambura na gũtũthũgũna, tũthire, tũtigare mahĩndĩ matheri, ũkigĩrĩrĩria nyama citũ ithũgũnwo Mwathani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, twecirie mũthamaki ũhoro wa mawĩko maku, tũgagũtaũkwo na njĩra nene na ya magegania, tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũgoci Ngai mwega, Jesu mwega, Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ ũgitĩri na ũmenyereri, nĩtwakwĩra nĩ thengio. Amũkĩra ũgoci, nĩ wega, nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie. Twanacemania Ngai
na ngĩona marongoragia ngai cia mĩhianano, no Ngai ũgatũiguĩra tha. Ndũrekete tũrongorie ngai cia mĩhianano, no ũrekete tũkũmenye na tũkirĩrĩrie gũtaũkwo na kũmenya wĩ Ngai wa ma. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũgooci mũthamaki. Nĩ wega twĩna maingĩ mũno tũngiuga nĩ thengiũ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ kũrĩ na maingĩ Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩngũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
tutikunoga nĩ gũgũcũthĩrĩria, ona tutikunoga nĩ gũkwenda. Tũgũtũra tũkwendete matukũ-inĩ maitũ mothe. We ũratwendire kumia ũnini-inĩ witũ, nĩ twagũtĩĩa, tũgũtũra na ithuĩ tũkwendete. We ũratũmenyereire, we ũratũrorire na ritho rĩa tha, we ũratũtaũkirwo, we ũtanatweherera ihinda-inĩ rĩu rĩa gũkũrakaria. Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia mũkĩro ũcio. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega. Wega waku ndũthiraga, wega waku ndweheraga mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona mahinda marĩa twehia. Tondũ korwo nĩ weheraga tũngĩathirire na tũtioneke, igũrũ rĩa mawĩko maitũ moru tũngĩathirire na tũtioneke, ona igũrũ rĩa kwaga gũkũigua, ona igũrũ rĩa gũkũremera tũngĩathirire na tũtioneke. No tondũ wega waku ndũhuana wa mũndũ, mũndũ kũrĩ wanahĩtĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ akamũnina, ithuĩ twakũhĩtĩrie ndũnatũnina. Kũrĩ ũrahĩtĩirio nĩ ũcio ũngĩ aramwethera mĩkora, aramũninithia. Tũreciria tu ũhoro wa wega waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ithuĩ no tuge mũthamaki, wega waku nĩ tũwonete, nĩ tũũcamĩte. Ũcamĩire tũnua twitũ wega waku, nĩkĩo tũtingĩtiga kuga wĩ mwega. Ũgacemera ngoro ici Mwathani, nĩkĩo tumagaraga o tũkĩaragia ũhoro wa wega waku, twaririkana ira ritũ, tũkagĩa na hinya nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ. Ira ritũ nĩ ũtũranĩte hamwe na ithuĩ, ira ritũ nĩ ũikaranĩtie hamwe na ithuĩ, nĩkĩo tũreĩkĩra hinya na kũmenya atĩ angĩkorwo nĩ ũgĩkoretwo wĩ mũhotani igũrũ rĩa ira ritũ mwene hinya, ona rũciũ rwitũ wĩ mũhotani. Gũtimakanĩtie ũrĩa tũrona, no nĩ gũkena tũkĩmenete nĩ kũmenya atĩ tũrĩ ahotani. Tũrĩ ahotani. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho. Asante, nĩtũkwendete, nĩtũkwendete, nĩtũkwendete Ngai, nĩtũkwendete Mwathani. Haya, ndũkanatũtige,
twaguthaitha we ũrambĩrĩirie hamwe na ithuĩ ndũkanatũtige rĩkanĩrĩria hamwe na ithuĩ we ũratũmire tũgĩe ciana na itũũre muoyo nĩ kuonania wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao we ũratũmire tũhike na tũhikanie wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ tweneana mĩbango-inĩ yaku Ngai tweneana mũbango-inĩ waku Ngai ciana ici twacineana mũbango-inĩ waku athuri aya twamaneana mũbango-inĩ waku atumia aya twamaneana mũbango-inĩ waku ũgĩtũbangagĩra maũndũ mega twarora kumia gũciarwo tũrĩte ũtũbangĩire maũndũ mega gũkinya tũkinyĩte nĩ mũbango mega tũbangĩire nĩkĩo tweneana mũbango-inĩ waku haleluya haleluya asante asante twehererie Ngai kĩhunjio kĩrĩa gĩothe tũhunjagĩrio nĩ ngoma tũkona tota tũĩ tũkona to tũĩ tũkoragwo gũkũ tũkona ta wariganĩirwo nĩ ithuĩ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩtuonete ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ tũrĩ o mũbango-inĩ waku aya Ngai amũkĩra ũgooci amũkĩra ũgooci amũkĩra ũgooci Ngai mwega Jesũ mwega Roho mwega amũkĩra ũgooci amũkĩra ũgooci ũthiũ-inĩ waku Ngai nĩho tũrĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho tũrĩ wamũkĩre ũgooci wamũkĩre ũgooci mũtheru wa atheru amũkĩra ũgooci mũthamaki wa thamaki amũkĩra ũgooci jemedari wa vita amũkĩra ũgooci hakika maandiko yako yametimika kwetu Bwana kutoka kuzaliwa Bwana umekuwa mtetezi wetu umekuwa ukiteta na wao wanaoteta na sisi umekuwa ukipigana na wao wanaopigana na sisi nikio twĩonete haha Jehova korwo ndũhũranĩte na arĩa mahũranaga na ndungata ciaku ũtingĩrĩ na TV ĩno Mwathani korwo ndũhũranĩte na arĩa mahũranaga nao Ngai gũtingĩrĩ na makanitha ma Theophilus no nĩ tondũ nĩ ũhũranĩte na arĩa mahũranaga nao nĩkĩo Ngai mwega makinyĩte haha na ithuĩ tũgakinya ho kũmahĩtũkĩra etwagũtĩĩa etwakwambararia tũngĩciria ũhoro wa mawĩko maku nĩ manene tũtingĩhota gũtarĩria tũtingĩhota gũtarĩria kũrĩ o nao matendaga tũgĩe na gwitũ
tutore mukomboro-ini, lakini umeteta na wao na umepigana na wao. Kurio nao matendaga Ngai, turugame twarie kiugo giaku, lakini umeteta na wao na umepigana na wao. Amukira ugoci thabarĩ ĩrĩa ũtũrutĩte nĩ ndaya ma, ũgatũkinyanĩria haha tũkinyĩte. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, kũrĩ o matangĩendire tũkorwo na mawĩra marĩa twĩ namo, no nĩ ũtũmenyereire Ngai, nĩ ũhũranĩte nao, tugakorwo twĩgwatĩire na tũkonaga handũ ha kũroka. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, kũrĩ o nao magiragĩrĩria tũhonoke nĩgetha tũhunjie ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ, lakini uliteta na wao, ulipigana na wao. Ndiposa tumesimama mahali tumesimama, tukisema Bwana, tukisema uinuliwe juu zaidi, utukuzwe. Haleluya, utukuzwe, kwa kuwa ufalme ni wako na ufalme wako umekuwa juu ya maisha yetu. Twasema ni asante. Utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe juu mbinguni, utukuzwe duniani, utukuzwe kwa vinywa vyetu, utukuzwe kwa mioyo yetu. Yesu, Yesu, utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe hekaluni, utukuzwe kwenye hewa. Yesu, Yesu, utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe Yahweh, Ebeneza, utukuzwe. Haleluya, utukuzwe. Utukuzwe, utukuzwe Yahweh, utukuzwe, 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 utukuzwe mahali hapa, utukuzwe kwenye mitambo. Yesu, Yesu, utukuzwe,
utukuzwe kwa watu hawa, utukuzwe kwa mioyo yao. Yesu, Yesu, utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe kwa moyo wangu, utukuzwe kwa moyo wa watazamaji hawa. Yesu wangu, utukuzwe. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. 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 Kanwa na yaki Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gode matawa ne mahwatio watiaima tawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no ego shoka Shiake ne shiotawa na totika etivyo ona mogwati magyoka daga torekereria watia imata wa manyu Siago toriado shito toa decano toradimo toaga kogiana gaja watia imata wa manyu morena wedo moneshe
Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel wa Kuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-ini kuriago na aragori twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakuneleia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba shekarabaka yandowe ndaguthathaiya tu. Nĩ ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona, gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore, gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningĩ nduthathaiye mwene hinya wothe mirimo yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia ngoro meciria nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigitie mũthemba mwega. ririkana nĩ mahoya maitu ma o mweri nĩmo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Reba shekaramayandere mamasia amukironio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugakinya tene na ugoka na Murata. Theophilus TV. Muthemba mwega we uri Ngai, muthemba mwega. Amen. Guku wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, uguo niguo turauga o ta ndungateo yake ati Ngai witu ni Ngai uria muthemba mwega, na nitumucamite na tukamutaukwo na tukamenya ati ni Ngai mwega. Ni Ngai mwega iguru ria maundu mothe. Tumucamite agika wega, tukamucama agika uru,
na tugataũkwo bado no Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩkĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe twanahĩtũkĩra marĩ moru tũtirĩ twathinĩkana na tũtirĩ twathira igũrũ rĩa ithuĩ kũhĩtũkĩra. No akoretwo arĩ Ngai mwega, nĩkĩo tũraruta ũira wa tũnua twitũ na tũgakũrehera ona nyĩmbo, onawe mwĩroreri witũ ũikare ũkĩmenyaga atĩ nĩma nĩ Ngai mũthemba mwega, na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho ũcio mũthemba ũcio mwega ũcio tũnengereirie we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũnyitanĩre mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV tũkĩrahe wega wake na tũkĩambararie wega wake, nĩ tondũ nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ, thiaga ũngĩkwĩraga karibu sana, nĩgetha ona wathiĩ wathiĩ na hau ũguo nduka-inĩ kũgĩra karia, wacoka ngakũnyita ũgeni, okorwo kũgĩrĩte o kanyamũ nduka-inĩ kana ũkũhĩtũkĩte ũgathiĩ na hau riko, ngakũnyita ũgeni ngakwĩra cokereria, nĩgetha tũgathe rĩtwa rĩa Jehova. Ũguo rĩ, karibu sana gũkũ gwa Theophilus TV, tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai tũgĩetagĩrĩra kũigua ũrĩa we endete, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na ngakũririkania atĩ ũthiĩ na mbere ngoro yaku ũmĩathe na ũmĩrathĩre, ĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, ĩthiĩ na mbere na kũmũcũthĩrĩria, ĩthiĩ na mbere na kũmũinamĩrĩra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ngoro yaku ĩthiĩ na mbere na gũcongaconga kana gũkinya hau ũthiũ-inĩ wake, ũkĩmwĩre ũrĩa ũrabatara, ũkĩmwĩre nĩ mũtheru na nĩ mũthingu. No ũririkane nĩ kũmatha ũthiũ wa Ngai mbere, namo macio mangĩ magĩtũrũmĩrĩre. Ndĩrakena nĩ kũmenya atĩ ona mahinda marĩa mothe ũragera ũru-inĩ, mahinda marĩa mothe maũndũ maku mathiĩte mategũgũkenia kana mathiĩte kũringana na ũrĩa we ũtarenda, nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai nĩ aramenya maũndũ-inĩ macio ũragerera na ndekũreka ũthirĩre hau. Ĩni ona ciana cia Isiraeli mahinda marĩa marĩ Misiri nĩ amenyaga me kũu, no Ngai we mwenyewe nĩoĩ nĩ agatũma ndungata yake nĩgetha oke amarute. Ũguo ndũkone thĩna waku kana maũndũ marĩa ũragerera ta Ngai atoĩ, nĩ aramamenya, no ndekũreka ũthirĩre hau. Ona no ũgũthekererwo, ona no ũkwarĩrĩrwo, no Ngai ndekũreka ũthirĩre hau. Hau maragũthekereire, hau marakwarĩrĩire, ndangĩreka ũthirĩre hau, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa ma. Owe wika, owe wika mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, nowe wa ma. Na nĩkĩo tugaga tũkwaria ma yaũ, ma ya Ngai, tondũ nowe wa ma. Okaga gwĩka maũndũ mama matarĩ ma maheni mũtũrĩre-inĩ waku. No wehoka ũgo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, ũrĩkagĩrwo maũndũ ma maheni mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ maũndũ marĩa mangĩ mothe macio wonaga mahuananĩtio na ma Ngai nomo mama, macio mangĩ mothe nĩ ma maheni.
ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mwĩroreri ũyũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩkĩo ngũthiĩ na mbere na kũmũririkania ndakariganĩrwo. We mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ndũgathiĩ ũguo ũriganĩrwo atĩ mahoya ma mweri nĩ mweri ũyũ nĩ ũmũthĩ ti mweri ĩmwe, rũciũ Thursday mweri 2, mweri 3 Friday, twĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ tũcemanĩtie twĩhokete Ngai ithuothe, na tukehokera Ngai nginya ona arĩa matetĩkĩtie atĩ Ngai nĩ akamarehe na amahonokie nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩake. Ona kũu ngwĩraga gũtirĩ maũndũ maingĩ, no gũka tu na wĩtĩkio waku. Ũcio ũrerwo nĩ mũnini ta mbegũ ya haridari, waingĩra naguo tu thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, ũkera Mwathani kĩrĩa ũrenda, na tondũ Ngai ndaconoraga wake wothe ũrĩa ũmwĩhokete, ndangĩgũconora mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩkĩo wonaga tũrũrũnganaga tũgĩkinya kũu nĩ kũmenya ndarĩ atũconora mahoya marĩa mothe twanathiĩ. Na ũrĩa ũngiuga nĩ anaconoka no aririe maheni, ndarĩ atũconora. Niĩ hakwa ndarĩ anjonora, nĩ ndĩmuonete. Ũguo wĩ karibu sana mwĩroreri witũ wa Theophilus TV. We wĩ Facebook wĩ karibu sana mũthenya wa Friday. We wĩ YouTube, ona we wĩ bũrũri wa ũgeni wĩ karibu sana mũthenya ũcio. Ngai akũhe bundles, wĩkĩre earphones ciaku matũ, ũigue ũrĩa Ngai arenda kugwo kũhĩtũkĩra kanua ka Archbishop witũ John Gĩthirĩ na Bishop witũ Rachel. Ũguo no mũhaka ũkaigua ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai na ngagĩkumia rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ rĩnene na rĩragwo nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nakĩo kiugo gĩkĩ gĩake, o ta ũrĩa twĩragwo nĩ our bishop, atwĩraga kiugo gĩake kũhĩtũkĩra maandĩko make, ahĩtũkĩtie kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake. Nakĩo kiugo gĩkĩ gĩake ngakĩhoya kĩronyingĩhĩra na gĩkũingĩhĩre harĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku, kĩroruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nawe kĩndũ kĩrĩa ũrabatara no kũhingũra mũrango wa ngoro yaku nĩgetha kiugo kĩgĩe. Mahinda marĩa kĩagĩa thĩinĩ waku, Ngai agakĩgitagĩra gĩtikanaiywo nĩ mũcukani, gĩtuĩke gĩa gũtũũra gĩthererũkĩte ngoro-inĩ ona kanua-inĩ gaku, ũkiuga ũhoro wa ũhotani wa kiugo gĩkĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na no tũthiĩte na mbere o wega na tũgagĩkenera Ngai, nĩ tondũ mathaa na mahinda nĩ ciake, na mathaa marĩa arekereirie moko-inĩ maitũ no tũrehoka mwĩroreri onawe macio akũhete. Nĩ ndĩrehoka Ngai atĩ nĩ ũmatũmĩrĩte kumia rũcinĩ ũrĩa mabatiĩ gũtũmĩrwo. Ndũmatũmĩrĩte na njukũ, ndũmatũmĩrĩte na ciugo citegũkenia Ngai, ũmatũmĩrĩte na wega wake, kũmũthathaiya, kũmũinĩra, kũigua kiugo gĩake, na harĩa ũrona hahĩtanĩte ona harĩ neighbor ũgacokereria na kiugo gĩake, ona kũrĩa guothe ũrona kũrĩ ngũĩ area ya gwaku ũgacokereria na kiugo gĩake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩgocwo na rĩa mbarare mũno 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 makĩria.
Ngai witũ nĩ mwega. Tũgũthoma o verse thĩinĩ wa Thaburi 130, 130, mũhari wa 7. Isiraeli wĩrĩgagĩrĩre o Jehova. Ũguo nĩguo rero. No kĩrwo na niĩ ngatukanio ro hau. No ciongĩ wĩrĩgagĩrĩre tu o Jehova. Amu Jehova rĩ, harĩ we hena ũtugi. Harĩ Jehova nĩ harĩ na gũtugwo. Ta imagine mwĩroreri witũ wanathiĩ kũndũ ũhũtĩte wĩrĩgĩrĩire nĩ ũgũtugwo na kanyamũ ga kũrĩa, ũgathiĩ ũgakorerera, ndũnaheo na kĩ wainũka ũhũtĩte, ũgũcerete kũndũ, ndũnatugwo, kana ona waga kũheo irio ona ũhũtĩte, ndũnarĩrio ciugo njega, ndũnatugwo. No Ngai witũ arakwĩra atĩa? Arakwĩra atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Amu Jehova harĩ we hena ũtugi. Ũguo rĩ, wehokaga o Jehova tu, werĩgagĩrĩra o Jehova tu, nĩ arĩgũtugaga. Arĩgũtugaga na maũndũ marĩa mothe ngoro yaku ĩrirĩirie. Wĩrirĩirie kĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ kĩũria ngũkũria, onawe ũnjũrie kĩũria ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndĩrĩgagĩrĩra kĩ? Ndĩrĩgagĩrĩra ũũ? Hihi rĩ, wĩrĩgagĩrĩra atĩ mũthuri athiĩ wĩra agũkĩre na kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũgwĩte kĩgeranio? Nĩ kaba ũngĩrĩgĩrĩra Ngai igũrũ rĩa mũthuri ũcio akiumagara. Wĩrĩgagĩrĩre Isiraeli, wĩrĩgagĩrĩre o Jehova. Wĩrĩgagĩrĩre Jehova ona igũrũ rĩa ciana ciaku. Okorwo wĩrĩgagĩrĩra atĩ hihi mũndũ okorwo wĩrĩgagĩrĩra mbeca ciaku, nĩ ũgwĩte kĩgeranio. Maũndũ-inĩ maku mothe rĩ, wĩrĩgagĩrĩra ũ? Wĩrĩgagĩrĩre Ngai. Ona niĩ ngĩena ũhoro wa kwĩrĩgagĩrĩra Ngai, rĩmwe nĩ tũthiaga ũguo ũkona haha no ndĩteithie, ũkaga kwĩrĩgĩrĩra Ngai, ũkagwa kĩgeranio. Tondũ twerwo harĩ Ngai no harĩ ũtugi, no ũtugwo ũtugi wa mĩthemba mĩingĩ, no ũtugwo ũtugi wa kũmũinĩra, no ũtugwo ũtugi wa biacara yaku gũtheremio, no ũtugwo ũtugi wa mũthuri waku kũgarũrwo. Harĩ Ngai harĩ na ũtugi, motugi ma mĩthemba. Nĩ kuonania wona twerĩgĩrĩra Ngai, ũtugi ũyũ wa Ngai no ũrĩtũkinyagĩrĩra. Ũtugi ũyũ kaĩ nĩ wa magegania, ũtugi ũyũ kaĩ nĩ wa magegania. Mwathani nĩanyonirie
kumwirigirira Ngai agikuonia na atuonia muthenya wa umuthi o kumwirigirira tu naguo tugi wake uri hari we oguo gutire kundu kungi ungithi wone otugi muru na mwari wa ithe witu no toguo tuga atiriri ati we no we Ngai wa ma na we no we mwene otugi Ngai uyu wa ma wathie kuria ganga uri onago maundu ma maheni tondu tweru we no we Ngai wa ma oguo maundu maria rirehaga thiini wa muturire-ini waku ni maundu ma ma ti maundu ma maheni ni maundu ona ithuĩ turionaga ũguo tukauga ni ma mutumia uyu muthuri uyu ni kuri na Ngai ni tondu ni arehete kirathimo gia gutura kindu original thiini wa muturire waku kihiko ona kienyenyio ni thu ni kiama gitirenyenyeka kindu kiama gutire kundu githiaga ona kamugunda ogurite na njira iria yagiriire gutire kundu gathiaga ni tondu ni kama no fuatite sheria iria ciagiriire ona gakari ugurite ni tondu ni kama na warumiriire uma ugikagura gutire kundu gathiaga mane Ngai we mwenyewe we ni ma twirigagirire Ngai tondu tugi wake urio hari amu Jehova hari we hena utugi ningi hari we hari ona ukuri muingi hari we hena gukurwo kwirigirira Ngai ukegira no tugi ukegira no ukuri ni mundu weru wa Israeli we mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai ni roho wa Ngai aratumenyithia muthenya wa umuthi uhoro wa kumwirigirira nigetha tukorwo no tugi twionere utugi wake na tukorwo tugikurwo niwe ni kuri na gukurwo ukuri na maandiko marauga ni hari na ukuri muingi na ukura niwe ugekurira Israeli ukura nowe ugekurira Israeli ta imagine muru na mwari wa ithe witu gukura no Ngai ugagukura ni Ngai mwenyewe ugagukura wathie kwa divina wathie kwa gonaraguri matingihota gugukura matingihota gukura muturire waku kumanagia na kironda kiu uturaga uthiaga kwa ganga kironda gikiri ndathire thibitari ngithie ku reke thie kwa ganga Jehova auga nowe ungihota gugukura no ni kuhitukira kumwirigirira niguo biashara yaku ni yohirwo
no ngihota kumikura kuhitukira cioho-ini iria no Ngai niguo ni kuri maundu maria we ui na ngoro yaku na meciria maku ni kuri murimu ui warwarire utangihota guthi kwira mundu ni ngoragwo ndi murwaru hana no mandiko matwira atia irigirira Ngai tondu nowe ungihota gugukura ritwa ria Ngai witu rirogocwo thengio Roho Mutheru thengio Ngai mumbi wa thi na wa iguru ni gugutia tugugutia tugikugocaga muno tugikwambararagia muno o we mukuri witu nowe ungihota gugukura muiritu we uturaga uragia Ngai kari we nowe ungihota gugukura cioho-ini icio nowe ungihota gugukura miario-ini iria yaririo no kirwo ndukahika we nowe ungihota gukura nda yaku o ta uria akurire nda ya Hana akimuhe Samueli nowe ungihota gukura utungata ucio mwiroreri witu ucio wekirirwo thiini waku no ni wohirwo gutire mundu ungihota gugukura ngakenera Ngai na ngambararia Ngai ni tondu gukurwo nowe uriuka atukure nowe ungihota gutukura ritwa riaku Ngai rirogocwo ni kanua gaka gakwa ritwa riaku Ngai rirwambarara na ritugirio muno ni kanua gaka gakwa muguri ucio ngihota gukura kanua kau gaku gatigage kwaria ouru wa mundu ati gutiri undu mwega ungiona iguru ria ucio muikaranagia nake akure kanua kau nowe ungihota kumukura no ni kuhitukira kumwirigirira agutuge agukure ritwa ria Ngai witu rirogocwo Ngai atuiguire tha rucini rwa umuthi arotuhotanira arotukura arotuma utugi wake uge iguru riaku mwiroreri wa Theophilus TV utugi ucio agutuge na kiria wendete kiria wirigiriire angikorwo njuge ta our bishop angikorwo mbere yake kiria wiririirie ni wendi wake arogutuga akunengererie witurire ukeneire wikeneire bururi uyu atuheire thiini wa bururi witu wa Kenya ona thiini wa bururi ucio akuhete kwa ihinda-ini riri wewe bururi wa ugeni arogutuga na gwike wega Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku
nĩ tũgũthoma message yaku oro rĩu we mwĩhoki Ngai hamwe na ithuĩ, we mũthathagia wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ atũririkanĩte ihinda-inĩ rĩrĩ na agakũririkana nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe nawe. Ũguo ngakena nĩ kũmenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ handũ Ngai atũtwarĩte. Niĩ nawe twamwĩrĩgĩrĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. We nĩ Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. We nĩ Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Nĩ mũtugi, nĩ mũkũri, na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Ewe we Ngai mũnene ma, mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Ndũine mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, ũmwĩre wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũngũri, wĩ mũndugi, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Twagũkumia, twakũnenehia, twakũgoca na twakwambararia. Nĩ wega nĩ ũndũ waya ũrekete tũthathaiye hamwe nao. Amũkĩra ũgoci Ngai, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra riri, nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Ngai. Wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ mũnene wa ita, wĩ Ngai mũtũrũĩrĩri, mũtũkũri. Na ithuĩ twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩrĩgĩrĩra tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwĩrĩgĩrĩre tu Ngai wa ma, tũkwĩrĩgĩrĩre tu Ngai mũthingu na mwĩhokeku na mũnene na mũiguatha. Wĩ Ngai witũ, tũtionete ũndũ ũngĩ tũruta kũrĩ we, no na korwo woneka tũgũikara o kũrĩ we Ngai, ũtũteithĩtie na ũtũhete hinya. Amũkĩra ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amũkĩra ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, amũkĩra ũgoci. Thank you Messiah. Tũririkanĩre andũ aya Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũnyitaga meciria mao na ũkareka maigue kiugo gĩaku gũkũ gwa Theophilus TV. Ndakũgoca igũrũ rĩao, igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe maragerera Ngai. Mahe grace ya kũhota gũtoria nĩgetha makiumĩra maumĩre marĩ ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
makiumira maumire maria thathaia gukira mbere ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku tugakugoca na tugakwambararia Ngai amukira ugoci ona iguru ria Liz ni turagutia we Ngai uromuririkana ririkana Paul Ngai ririkana Ndegwa mwene Githurai ririkana Kate Wanji Mwathani twamaneana moko-ini maku na Winclear ona Ani Mburu Salome Nyambura twamuneana moko-ini maku Betty Mwasi ona Mary Size Ngai wakwa maririkane ni tondu ni umatumaga maguthikiririe guku gwa Theophilus TV na magathika Ngai mwega amukira ugoci ona aria mari Facebook na YouTube muthamaki matumite message na aria matatumite twamahotha moko-ini maku muthenya wa umuthi reke muci uyu tuike wa gikeno na kirathimo miturire-ini yao Ngai ngoro cia orocie gwatira thiini wa giikaro giki Mwathani cinyuage ciriage na ikahunaho ni undu wa hinya na hoti wa ritwa riaku ndameteria kumenyererwo niwe ndameteria o uria mambiriirie na roho waku Ngai makarikiriria na roho waku matikanaiyike ni ngoma ona ya TV ni Mwathani ona ya makirite ki Mwathani na nimetikiraga kuigua uria urenda kuga guku gwa Theophilus TV maririkane Mwathani twamatega moko-ini maku aya mari bururi wa ugeni me moko-ini maku Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru tukahoya na tugacokia ngatho nawe mwiroreri witu winyitire kirathimo giaku kia muthenya wa rucini rwa umuthi we niwe uikiria urenda tugwo na kio ni Ngai Ngai witu ni arekereirie utugi wake iguru riaku amukira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru tukamucokeria ngatho na tukauga amen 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 Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na tuguthie na mbere na kumumathanie nawe na kumucokeria ngatho turi hamwe nawe na tukumucokeria ngatho atia kumuhe matu maitu na guthio thio-ini wake o kumia rucini hindi ya Archbishop witu akiambiriria na mahoya ma rucini mucokerie tu ngatho mwire ni thengiu ni undu wa kuhe ndungata ino na ndahoya kiria gigiakwa kumuhitukira nyamukire Ngai arokuririkana ugithie na mbere na kunyitanira hamwe na ithui ngakuririkania uguo niguo kuri ati muthenya wa rucini tukoragwo na our Archbishop na ciakinya thaa 4 tugakorwo na Bishop witu Recho na tugagicokeria Ngai witu ngatho ni undu wao ciakinya thaa 4 tugakinyitanira oro haha turi twina timu ya Ndie-ini Ndiku cia guthathaia Ngai tugagithathaia mutukuri na mututugi nake agagika maundu mega Ngai akurathime muno na makiria wa muno no gukoragwo na tabarira nyingi mwiroreri na nyimbo cia kirathimo iria ciukaga kuhoreria ngoro yaku kuria guothe kururitwo ni mucukani cikahonia na kiugo kia Ngai kiria kiaragio guku gigakuhonia ngoro yaku uguo Ngai akurathime na gwike maundu mega ugicoka muhuko-ini waku nigetha urutire Ngai witu uyu tuona nowe wama miturire-ini itu ona hari we nowe wama hari mbeca ciaku mutue wama
ukamurutagira wira wake ugathie na mbere ni ihinda ria kuruta na bill number itu ni 400-1981 400-1981 na tugagicokia ngatho niwe waruta nawe utanaruta onawe gia na kirigiriro kia Ngai uyu tuganaga ati ni egutuga muhuko waku wigire na giaku gia kuheana na gia gutuga Ngai. Amen. Ngai wa moyo akurathime. Namba ya our bishop we hau ya na ya our archbishop iri hau nicio ugutumira nigetha kirathimo kiu kuma kuriwe gitukinyirire na giatukinyirira tukigoce Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo mathaa maitu ni mathira tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai iguru ria mucio wa Theophilus TV na gukena ni tondu no urithiaga na mbere na kuigua maundu mega maria maumite guku motarani ma kiugo kia Ngai na ma nyimbo. Ndugathiore mitambo uikare oro hau tuthie na mbere na kunyitanira nawe kuhitukira tabarira icio ingi. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Nie ngetwo Pastor Betty na ngakwira kwa heri ya kuonana siku ya kesho utekuriganirwo Friday nigetha tucemanie njatha-ini. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Bye bye. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. O gatano kabere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria mataetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere ruine kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakuneleia niwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba shekarabaka ya ndoe ndaguthathaiya tu. Nĩ ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona. Gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore. Gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini.
kĩgongona nĩkĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia ngoro meciria nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigitie mũthemba mwega. ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rema shekara mayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata.